Tukimulika maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 31 mweri wa Januari nĩ twainĩkĩrĩria Ngai nĩ mwega na thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaire ndagĩka 24 tukĩrora maria me ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ya Taifa leo nĩ nyandĩke maũndũ maingĩ no maya nĩmo ngathĩti ĩno ĩhete warie. Kenya sasa ibuni mikakati iweze kujitegemea kibinafsi. Matiang'i akishirikiana na Raila Odinga atafanikiwa kuliko mrengo wa Gachagua. Serikali yafaa ifadhili utoaji wa dawa za ukimwi. Trump anavyowafukuza kama mbwa wahamiaji haramu USA. Kamati ya Seneti yashindwa kupatanisha Mwangaza na bodi ya ajira ya Meru. Wakazi waamua kukabili washukiwa wa kundi la Mungiki. Obado ana kesi ya kujibu kuhusiana na mauaji ya Sharon kotini na kusemekana. Mlinzi wa gavana wa Laikipia ajiua kwa risasi akiwa nyumbani. Chuo chafungwa baada ya vurugu kufuatia mauaji Meru. Himizo wakazi wa Machakos wapimwe kansa. Serikali kuu ilivyokausha wafanyikazi. Uganda yadhibitisha mlipuko wa Ebola, mgonjwa akiaga dunia Kampala. Miili ya vijana wawili waliotekwa nyara Mlolongo yapatikana. Wabunge wakosoa Sha walio ishabikia wenyewe. Machozi ya mamba. Ucio niguo hororo heto warie ngathĩti ĩno na bicere gĩkĩrĩtwo haha nĩ ya mũbunge wa kũrĩa Nyĩrĩ Duncan Mathenge athamĩtie kanua tagekwahũka na ĩkandĩkwo machozi ya mamba. Licha ya kuonekana kushabikia bima ya afya ya jamii Sha mbele ya Rais William Ruto, wabunge jana walichomoa kucha zao na kuikemea mpango huo wakihisi kuwa hautafaa wa Kenya na kuna mengi yaliyostahili kufanyika kuimarisha ufaafu wake. Waliegemea upande wa umma ambao umezua malalamishi kuhusu bima hiyo mpya ya Sha. Wabunge waliopuuza kilio cha raia kuhusu ufaafu wa Sha sasa wamepiga about turn. Haya, maria me ngathĩti-inĩ iria ndĩna cio ndĩna ngathĩti ithatũ rũcinĩ rũrũ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nĩ rũgano rũu rwĩgiĩ Sha. Rĩu abunge nĩ kwaria mararia na nĩwe maraiga atĩ Sha Ndiraruta Wira thutha wa Kenya gũkorwo makĩmera nyamũ ĩno gũtirĩ wĩra ĩraruta, nyamũ ĩno nĩ ruo rũtheri, nĩ tũthĩnĩkire mũno nginya arwaru makoima thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta magathiĩ kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũthiĩ gũteta makiuga Sha Ndiraruta Wira na meka ũguo mũtumia ũcio nĩ kũnyitwo anyitirwo. Rĩu nĩ hĩndĩ abunge maroka kuga atĩ Sha Ndiraruta Wira. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 abducted and killed. Ngathĩti ĩno ĩkaria ũhoro wa kĩeha mũno. Andũ arĩa makoretwo magĩethwo nĩ kũrĩ andũ ana manyitĩtwo kũrĩa mwena wa Mlolongo. Mĩĩrĩ ya andũ aya erĩ nĩ ĩrakorirwo kũrĩa City Mortuary. Andũ aya moragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩakĩriga atĩ andũ aya maracokire kuoneka. Mĩĩrĩ ĩno yonekanĩte erĩ mationekanĩte kũrĩa marĩ, no mĩĩrĩ ĩno ĩrĩ yonekanĩte o hĩndĩ ĩrĩa anene a borithi marathiĩ kũrĩa igoti-inĩ gũkorwo magĩcokia ciũria ciĩgiĩ ũrĩa andũ aya gũtuĩkaga nĩ manyitirwo mĩgwate. Ũririkane makoretwo magĩtwo igoti-inĩ matigũthiĩ, no mũthenya ũrĩa macoka gũtuĩka nĩ megũthiĩ mĩĩrĩ ĩgacoka gũtuĩka nĩ yonekana. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũnyitani wa mĩgwate nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩthoitho kĩnene na maithori maingĩ kũrĩ families. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrahũra andũ tondũ no kĩrathiĩ na mbere gwĩkĩka bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngathĩti ya People Daily, why Ruto peace mission in DRC conflict flopped. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria gĩtũmi kĩa mĩbango ya President William Ruto, maũndũ marĩa arabangĩte na mũcemanio arabangĩte wa wethi wa thayũ kũrĩa DRC. Maũndũ macio nĩ maraharaganire thutha wa president wa bũrũri ũyũ wa Congo kuga ndegũka mũcemanio wa atongoria a mabũrũri ma Afrika ĩno ya irathĩro. President William Ruto nĩwe chairman wa gĩkundi gĩkĩ kĩa ma president ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika, na president wa DRC wĩtagwo Felix Tshisekedi
ni aroigire ndego kamĩario ĩno ngathĩti nĩ gatarĩria nĩ kũratuĩka Tshisekedi aroigire ndego kamĩario-inĩ ĩno na ndego kamũcemanio ũyũ nĩ tondũ ndarĩ na mwĩhoko na President William Ruto na ningĩ araragete gwĩka ũguo nĩ kuona Ruto katarĩ mũndũ ũrũgamĩte harĩa hangĩtwo nĩ neutral kahe mwena egemeire na kuona Ruto na Kagame karĩ kĩũndũ kĩmwe na ningĩ nĩ arecirĩria atĩ Ruto o ta Kagame hihi no akorwo nĩ ũmwe wa andũ arĩa maramereria mata minerals nyingĩ ikoragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC Congo. Macio mothe nĩ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngĩambĩrĩria na kũrikĩria ndeto ĩno ngathĩti-inĩ ya The Standard. Nĩ kĩeha gĩkĩ ũyũ nĩ ũhoro wa gũtũmbuia ngoro, nĩ ũhoro wa macakaya, nĩ ũhoro wa maithori, nĩ ruo rũnene. Andũ erĩ harĩa andũ ana arĩa manyitirwo mĩgwate kũrĩa mwena wa mũrorongo rĩu nĩ monekanĩte na mationekanĩte me muoyo nĩ mĩĩrĩ ĩranogotirwo mocarĩ andũ aya marĩkĩtie kũragwo. Justice Mutumwa na Martin Mwao marakorirwo kũrĩa mocarĩ ya City na wa gatatũ wĩtagwo Kana nĩ Mwema we ndoĩkaine kũrĩa arĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, na haha hena guoya mũnene atĩ onake no akorwo mũrage kuona rĩu aya onao nĩ monekanĩte moragĩtwo. Njũragano bũrũri-inĩ cia andũ gũtuĩka atĩ nĩ manyitwo mĩgwate makagwo na magacoka kuonekana moragĩtwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ githiĩte na mbere na kũrigithia, gĩkĩ nĩ kĩũndũ githiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Nĩ tũkinyĩte handũ ha guoya mũnene ta bũrũri, ona andũ aingĩ nĩ arĩa maraikara mehũgĩte, gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ atĩa, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ ũngiuga maũndũ maya matingĩmũkora. Andũ nĩ makoretwo makĩrutwo mĩciĩ-inĩ, angĩ makarutwo mbathi-inĩ, ngari-inĩ cia mũingĩ magathio nao, na kĩeha nĩ atĩ amwe mathio nao matiracoka kuonekana rĩngĩ, maronekana marĩ orage. Mĩĩrĩ ya andũ aya erĩ o ta gũthiĩ ĩrakorirwo kũrĩa City Mortuary o mũthenya ũrĩa anene a borithi marekinyagia igoti-inĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa andũ aya gũtuĩka nĩ manyitĩtwo mĩgwate na gũgacoka gũtuĩka atĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa monekaga wega gũtarĩ nganja atĩ nĩ abithaa a borithi. Gathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere ĩkoiga andũ aya manyitirwo mĩgwate Dithemba 16 mwaka mũhĩtũku nĩ kĩeha kĩnene atĩ kũrĩ bamĩrĩ maraikaraga na ihoya hihi merĩgĩrĩire andũ nĩ magacoka kũmona me muoyo, no ũguo tiguo gũrathire. Andũ aya nĩ andũ ethĩ na nĩ kuonohwo maronohirwo, maracokire kuonekana moragĩtwo nĩ andũ athũkanu meciria gũkĩra nyamũ cia gĩthaka. Ona rĩu gũkamenyeka atĩ mũtũmwa ũyũ ũmwe arakoretwo City Mortuary akoretwo igĩtwo gũkũ City Mortuary kuma kĩndũ Dithemba 18 nginyagia Dithemba 19 na mwĩrĩ wake nĩ ũracokire kuonekana wĩ na nguraro nditũ mũno cia mũtwe kũringana na mũrũ wa nyina. Mwana wene nĩ kũhũrwo arahũrĩtwo mũtwe ta nyoka, na gĩkĩ nĩ kĩroneka nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩramũragĩte, ahũrĩtwo mũtwe na kĩndũ kĩritũ, kĩndũ gĩtũhu, na nĩ kũratuĩka atĩ mwĩrĩ wake warutĩtwo ciwa-inĩ kũrĩa mwena wa Rũai. Mũtumwa Mwao na Mwema manyitĩrwo mũrorongo o ta ũguo ndoiga Dithemba 16, na mũthenya ũyũ ũngĩ mũrata wao nake wĩtagwo Steve Bisi Kivingo nake nĩ anyitirwo, onake nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ aramenyekana kũrĩa arĩ, na othe gwatuĩka atĩ manyitĩtwo nĩ abithaa a borithi. Aya nĩ andũ anyinyi, aya nĩ andũ ethĩ, aya nĩ andũ nĩ ciana cianangwo oro ũguo. Mũtuma ena mĩaka 33, Mwao mĩaka 29, ũyũ Karani ena mĩaka 35. Nĩ gũtuĩkaga aya atatũ manyitwo atĩ nĩo macokire kwĩrwo monanie kũrĩa BC arĩ, na gũgĩcoka gũgĩthio nake agĩcoka gũtuĩka nĩ anyitwo. Kuma Dithemba ĩyo ndagweta 16, bamĩrĩ cia andũ aya itũire na ciagago, aciari a ciana ici matikoretwo mena toro na andũ matikomaga toro makaigania, makoretwo makĩriũka kũndũ guothe gũkorwo magĩetha andũ ao macũngĩrĩro nĩ kũmakora maramakorire kũrĩa City Mortuary. Aya nĩ andũ matarahutĩka nĩ ũndũ wa kĩeha kĩrĩa menakĩo. Bamĩrĩ ĩno yambĩrĩirie gwetha andũ o thibitarĩ, mathianga nĩ mambĩrĩirie gũte mwĩhoko, nĩ mamethete mocarĩ, na kũratuĩka ona gũkũ mocarĩ matiramonaga. Nĩ mathiĩte nginya ĩno ĩretwo City Mortuary, gũkũ matiahotire kũmona, na gũkũ City Mortuary ũririkane rĩu nĩ cenjetie rĩtwa ĩtagwo Nairobi Funeral Home. Kũratuĩka nĩ mamethete, no marĩtwa matiakĩandĩkĩtwo, koguo matingĩhotire kũmenya kana mwĩrĩ ũyũ ũmwe wakĩrĩ gũkũ mocarĩ-inĩ ĩno. Bamĩrĩ oro rĩmwe kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa rebangaga gũthiĩ igoti-inĩ nĩguo maracokire kũhũrĩrwo thimũ na marerwo atĩ mũtumwa mwĩrĩ wake nĩ warĩkia kuonekana kũrĩa City Mortuary. Bamĩrĩ nĩ roiga atĩ borithi nĩo macokire kũhũra thimũ. Ndeto roiga atĩ borithi mahũrĩire assistant chief wa gĩcigo gĩa kwao thimũ, ũrĩa nake wacokire kũmenyithia bamĩrĩ kũhĩtũkĩra village elder acaririe mũthuri wa itũra. Ũyũ mũthuri wa itũra nĩwe wacokire gũthiĩ kũmenyithia bamĩrĩ atĩ mwĩrĩ wa mwana wao ũkomete kũrĩa City Mortuary. Borithi nĩ matũire moigĩte atĩ tio manyitire andũ aya mĩgwate, no andũ othe nĩ moigaga wega arĩa manyitĩte andũ aya mĩgwate nĩ kuonekana wega nĩ abithaa a borithi kũrĩa igoti-inĩ. Gathĩti gatarĩria Inspector General wa borithi Douglas Kanja na mũnene wa DCI Mohamed Amin nĩ mararũgamĩte mbaũ-inĩ mbere ya jaji wĩtagwo Chacha Mwita, na othe nĩ maroigaga atĩ andũ aya matikoretwo me moko-inĩ ma borithi. Amin onake nĩ aroigĩte abithaa ake matikoretwo magĩtwarithia na mbere maũndũ maya makoretwo magagĩtie mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate ihinda-inĩ rĩu.
igoti nene riu nirigwite ati uria wari gavana wa Migori nake witagwo Okoth Bando ati ena cira wa gucokia uhoro-ini wigie njuragano ya mwaka wa 2018 ino yari njuragano ya muruto wa university witagwo Sha Ndiraruta. Jaji Cecilia Githua no igite ati ena wira muiganu kana hena wira muiganu utemanitwo igoti-ini wigie itemi ria Obado undu na PA wake witagwo Juma Oyamo na kanani wa county ya Migori witagwo Caspar Obiero ati aya othe ni mabati gukorwo magicokia cira uyu wa njuragano. Sharon oragirwo kana agiuka kuragwo ari naihu riria ciumia 28. Sharon ni kunyitwo anyitirwo migwate na agicoka nake kuragwo na njira yari ya magigi, njira yari ya unyamu muno, ni guthecangwo athecangitwo tuhiu na agacooka agekwo maundu me magigi. Ni gutwikaga ati ya Sharon yari ya Obado tondu ati mari na ndugu ya wendo, no Obado kuhitukira wakiri wake ni akoretwo akiuga ati we ndari na thina na uhoro wa mwana na ni ehariirie gukorwo akioya itemi ria guthie nambe na kurera mwana ucio. Sharon anyitirwo migwate Septemba 3 mwaka wa 2018 na mwiri wake ugicoka gukorwo muthenya uyu ungi mutito-ini kuria mwena wa Homa Bay, na turi o hau maundu-ini maya mathiete nambe na gwikira bururi uyu kieha. Mundu nake wanyitirwo ni abitha KWS kure mwena wa Naikuru nginyagia muthenya wa umuthi ndari aronekana. Assistant Director wa Lake Nakuru National Park witagwo David Oyugi ni arari igoti-ini inene kure mwena wa Naikuru gutariria maundu maya megi uria Brian Odhiambo anyitirwo ni abitha KWS na ndari amenyekana kuria ari nginyagia muthenya wa umuthi. Oyugi uyu ni aroigetie ati ni Odhiambo ni mamunyitite no ati mamunyita ni acokire gwithara, ona ni arakinyite handu akoiga Odhiambo orire atahetwo booking thiini wa borithi ya Bodeni Police Station. No Oyugi ni aracokire kuria magego muno atekota gucokia ciuria iria aroragio ni mawakiri a family ya Odhiambo. Ona ni arageragia kuonania kae atari Odhiambo manyitite, akoiga ati ni manyitite mwikwirwo, no ni aracokire kuga ndoe kana mwikwirwo eri Odhiambo, rega manyitite mwikwirwo na manyitite mwikwirwo wari thiini wa Lake Nakuru National Park na anyititwo ni gukorwo ari thiini wa weru uyu wa nyamati atari na wanyamu atari na marua. Uhoro wa Odhiambo kura, Oyugi ni aroigaga ati Odhiambo ni ekirirwo ngari-ini ya KWS na ati o hindi iyo ni acokire arekwo eteithie, ati ni ahoete rutha nigetha aheo kanya ga kurugama eteithie, na ati haha niho acokire kurira. No riu ningi ni aracokire kuremwo gutariria uria mundu wohetwo moko na ndigi orite na agacoka agatwikania kilomita 5 wira-ini wa nyamu na gucoka gutwika ati ndanyitirwo. Ni kumbukite ati Odhiambo uyu ohetwo moko na ndigi tondu abitha matiamuohete na mavengo. Oho Oyugi ni aroretio gitumi kia abitha KWS kuingiria Odhiambo thiini wa weru uyu wa nyamu na kuu gatagati handu ha kumutwara borithi tandu aria angi 10 gutwikaga ati ni manyititwo oro muthenya uyu, gutwikaga ati anyitwo handu ha gutwara borithi ya Bodeni aingiririo na kuu weru-ini wa nyamu. Ni wega unyite ati KWS maingiririe Odhiambo guku weru-ini wa nyamu hakuhi weru uyu gatagati na guku ni kuratwika nikuo acokire ati gutwika ni ora na agwo ati hindi ria ahoete rutha oime nigetha eteithie. Riu makoiga ati oimire ngari-ini na akiura Lake Nakuru National Park guku kuratwika ati nikuo orire. Uririkane ni kundu kwi nyamu ugwati, kwi miruthi, kwi ngari, kwi nyamu ingi njuru ta hiti. KWS maroiga ati mundu wohetwo moko na ndigi ati ni ahotire kuruga ngari-ini agicoka akiura weru-ini uyu ndagweta wira nyamu ta ici. Ni gutwikaga ati Odhiambo agioka kunyitwo ambite kuhurwo uru muno na huritwo na njuguma na ndotono ati ona agioka gwikio ngari-ini ndari hari ari ni undu wa kuhurwo bara ndito. Oyugi ni aroigire ati aca Odhiambo ndahuritwo, arorio kiuria kana ri ho nigetha amenye ndahuritwo, aroiga ndari ho, arorio ukioya ati ndahuritwo, aroiga ni kwirwo nderirwo, arorio wina uma ati uguo weritwo niguo ati ndahuritwo. Ni mawakiri maramuragia, aroiga riu ningi araria nai araria mukwa maundu macio maramurituhira muno kuria igoti-ini. Ngithie na mbere na maundu maria me ngathiti-ini no ya The Standard, ngithie na mbere na maria me ngathiti-ini ya The Standard. Thirikari ya Kenya yahota kuremwo ni kuona magoti meru maria irarehete. Maya ni magoti irarehete marorereirio kambuni nene cia nanja. Ici ni kambuni iria itungataga cia nanja iria itungataga guku bururi-ini wa Kenya. Kambuni yothe ya nanja iri guku Kenya ni iragathakiirwo igoti riria ni ria gikiro gia 3%. Igoti riria ritagwo significant economic presence tax. Oho kambuni ici ni iraguthitwo igoti ringi ritagwo minimum top up tax, riria ni domestic minimum top up tax. Na matanya ma thirikari ma urogoti wa mbeca magoti-ini maya gukorwo kama ota gukorwo ni maharaganitio ni itua ria president wa America wetagwo Donald Trump tondu ni gite agreement imwe iria ingihotithia magoti maya ati agreement icio ndaracienda tondu ni agreement cia kuhinyiriria bururi wake wa America. Trump uririkane ena mutaratara wa America uria areta America First. Ugo Trump ni ehereirie agreement iria itagwo ya OECD. OECD yugaga ati multinationals kana kambuni cia kimabururi iruta igoti ria 15%
kuria irarutira wira kogo cabinet ya America ire irarutira wira bũrũri-inĩ wa Kenya ikorwo nĩ kuruta igoti ta rĩrĩ no Trump nĩ aroigire aca ũhoro ũcio ndaũĩ ũguo America ti yaho na reheria America thĩinĩ wa agreement ta ici ũguo nĩ kuga cabinet ya America iria irehagĩra magoti macio o kũrĩa kĩhumo kĩao kũrĩa bũrũri-inĩ wa America nĩ kuga cingĩũka igathĩkĩrwo magoti maya kwao na icoke gũka Kenya igathĩkĩrwo magoti mangĩ ta maya bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kuga cabinet ici nĩ igũkorwo ihatĩrĩrĩkĩire tondũ igũkorwo ikĩrĩha magoti maita merĩ ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũroiga atĩ cabinet ta ici no itigithie mĩhang'o yacio bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ mangĩkorwo nĩ magũthwo igoti kũrĩa America nayo Kenya yũke yuge no ĩkũmacokerera igoti ta rĩrĩ cabinet ici no cione nĩ hathara irathiĩ na mbere na gũthondeka na haha nĩho ũngĩigua cabinet ici nĩ ciaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na ũtungata bũrũri-inĩ wa Kenya igoti rĩa minimum top up tax riugaga atĩ cabinet yothe ya nanja ĩrĩhe 15% ya mbeca ciothe mathũkũmĩra bũrũri wa Kenya no tũrĩ o kũrĩa America mũngũrũrio wa thirikari ya America wa gwethana na andũ arĩa megũrĩa matarĩ na marũa ũyũ nĩ mũngũrũrio wambĩrĩirie kũnyitithio thing'a no rĩu ndeto nĩ ĩroiga atĩ Akenya arĩa mena maratathi nĩ marahũra thimũ gwĩ thirikari kana hihi makahũrĩra borithi ya America na marahũra thimũ gũthitanga Akenya arĩa angĩ megũkũ matarĩ na maratathi koguo Akenya nĩo maracuka Akenya arĩa angĩ nĩ kũratuĩka atĩ rũhonge rwa immigration na customs enforcement kana ICE nĩ rũraheanaga atĩ ciringi ngiri 96 kana $750 kũrĩ mũndũ wothe ũkũhũra thimũ gũcuka mũndũ wĩ kũu na mũndũ ũyũ ekũu atarĩ na maratathi no rũhonge rũrũ rwa ICE rũkoiga aca gũtirĩ mbeca iraheanwo ona kũrĩ ũguo ICE nĩ ĩroiga atĩ kũrĩ na andũ ta mirioni 11 me kũrĩa America matarĩ na maratathi wanyitwo nĩ kũinũkio ũrainũkio kwanyu no ndeto ingĩ nĩ ĩroiga atĩ Trump nĩ aroiga andũ arĩa mekũnyitwo meikarĩte America mũgarũ wa watho mahota gũkorwo magĩtwarwo njera ĩrĩ ngumo njũru mũno njera ĩtagwo Guantanamo Bay ĩno nĩ njera ĩtwaragwo andũ arĩa tũngiuga nĩ itoi sugu aroiga arĩa megũkorwo makĩnyitwo hihi mahota gũkorwo magĩtwarwo njera teno gũkũ America nĩ kũheanĩtwo namba ya thimũ ĩtarĩ na marĩhi nĩ namba ya kũhũra kuga kana gũcukĩrĩra mũndũ wĩ America mũgarũ wa watho na nĩ kũratuĩka atĩ rĩu Akenya nĩ maracuka Akenya arĩa angĩ Akenya arĩa maratuĩka atĩ no makorwo makĩnyitwo na mainũkio nĩ gũkorwo matarĩ na maratathi ngathĩti nĩ ĩroiga nĩ andũ 1,282 no Akenya arĩa othe me America nĩ andũ 250 no Akenya arĩa aingĩ ngathĩti nĩ ĩroiga maikaraga kũrĩa gwĩtagwo Minnesota no ndeto nĩ ĩroiga Akenya ta 40,000 maikarĩte America matarĩ na maratathi koguo acio othe no magĩkorwo me ũgwati-inĩ no amwe no mahonoke thĩna nĩ ũkorwo wĩ America ũtarĩ na maratathi no korwo wĩ wanakorwo na rekondi ya wĩkinaĩ hau gũtirĩ ũndũ kũngĩũka gũtuĩke atĩ nĩ ũkũhonoka angĩkorwo ndũrĩ na maratathi ũcoke ũkorwo wananyitwo na kaũndũ o ngothe ka wĩkinaĩ ona angĩkorwo nĩ kahĩtia ta ga traffic we maũndũ maku marahota gũkorwo me maritũ mũno ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard Deputy President Kithure Kindiki nĩ akoretwo na kĩhĩri kĩa mĩcemanio nĩ akoretwo agĩcemania na andũ kuma icigo ngũrani cia Mount Kenya na icigo ingĩ cia bũrũri wa Kenya no mĩcemanio yothe ĩrĩa akoretwo agĩcemania na atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩkoretwo ĩgĩkĩkĩra kũrĩa gwake mũciĩ Karen haha gũkoneka nĩ ta Deputy President nĩ aroiga kĩrĩma nĩkĩo gĩkũmũkora we tiwe gũkora kĩrĩma nĩ kĩrĩma kĩramũkora kũrĩa gwake mũciĩ Karen no kĩũria kĩrĩa kĩ haha kĩnene nĩ gĩkĩ Kindiki nĩ ekũhota gũcokia kĩrĩma kĩrĩa kĩherĩire President William Ruto nĩ agũcokia andũ a Mount Kenya na mĩcemanio yake ya Karen kũrĩ President William Ruto Kindiki aingĩra wabici-inĩ thikũ ya 17 nĩrĩo athiĩte kũrĩa mwena wa Embu ndathiĩte wika mathiĩte hamwe na President William Ruto na Uhuru Kenyatta no athiĩte thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa kanitha o ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua othe marĩ igongona rĩrĩ no gũkũ Kindiki mena mũnene wake ti Ruto nĩ macokire kuona rũkũre nĩ monire ruo tondũ President ona nĩ kugĩrĩrio oigĩrĩirio na Kindiki nake eroreirwo ro ũguo ta mbica rĩarĩ igũtha inene kwanja kũrĩ Kindiki tondũ Embu no kwĩrwo nĩ gĩcigo kĩrĩa tũngiuga nĩ mũciĩ gwake oho thĩinĩ wa igongona rĩrĩ igũtha rĩngĩ rĩarĩ atĩ Gachagua nĩ acokire gũkenererwo mũno nĩ andũ mena Uhuru Kenyatta o gũkũ mwena wa Embu no kuo JB Mũturi erirwo ndagathome ndũmĩrĩri ya macakaya ya President William Ruto gaka nĩ kaũndũ gacokire gũthũkia ngwatanĩro ya Mũturi na President Biũ tondũ nĩ gũcoka gũtuĩka atĩ ndũmĩrĩri ĩyo yarega gũthomwo Mũturi anga nĩ ahũrĩirwo thimũ anga akĩnegenio na maũndũ marĩa macũngĩrĩirie nĩ Mũturi gũkorwo akĩaria maũndũ maingĩ ma kũmũrĩka na kũnyitithania thirikari na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ma ũnyitani wa mĩgwate anga nĩ ũndũ wa ihahũra rĩrĩ Kindiki akamba gũtiga gũthiĩ Mount Kenya ambĩrĩirie gwĩka mĩcemanio yake kũrĩa mwena wa Karen akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũmwe Kindiki nĩ arokĩrĩire Gachagua mũno na gũtirĩ nganja ciho mĩcemanio yake nĩ yakwenda gũtinia Gachagua mĩri tondũ Gachagua nĩ akoretwo akĩenjera na njĩra nene mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mũthenya wa iyo Kindiki nĩ arĩ na andũ 1,500 kuma kwao kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi na gũkũ nĩ kwa aracokire kuga atĩ President William Ruto atĩ arutĩte wĩra mũingĩ kahinda-inĩ ka mĩaka 2 gũkĩra wĩra ũrĩa Mwai wa Kibaki arutĩte
akurite na miaka 5 o muthenya ucio Kidiki ni acemanirie na MCAs 60 kuma kuria na Ikuru Januari 24 agicemania na andu 1500 kuma Kajiado Januari 23 ni ari na mucemanio na MPs matanyihire 30 kuma gicigo kia Mount Kenya na no akoretwo na micemanio minene na andu kuma Taita Taveta ni akoretwo na mucemanio na atongoria kana andu tuge kuma kure mwena wa Murang'a o Kidiki riu ni kuroneka ni ambiriirie gwikiria Gachagua miario gaka ni kaundu atarekaga mbere no riu nigetha hihi athie na mbere gwikinyira ni ambiriirie gukirira Gachagua ni hindi aragwetete akoiga Gachagua ni kamundu kanini oroguo karageria gwikia miario minene na atigete kumatisha agimeraga ati President William Ruto eguthii oro tamu imwe no kiuria bado no giki Kidiki ni akota gucokia andu agicigo kia Mount Kenya kuri President William Ruto. Mount Kenya ni reganite biu na President William Ruto guthukite biu ati nginya MP wothe wi mwena wa thirikari handu haritu muno aingi ona matirahota guthie kuria macinani. Mwangi wa Iria aroiga strategy ino ya Kidiki ati ni njega muno ati tondu Kidiki ni mikakati yake ararira no wa Iria ni aroiga ati Gachagua gutire uge naguo. Wa Iria aroiga ati Gachagua gicigo-ini kia Mount Kenya ahana mwaki wa maveve uria ukaga ukariribũka ugathira oro rimwe ati maundu ni mekwagira na andu ni megwikorwo othe magicoka kuri President William Ruto. No kiuria kirio giki ni kiundu kihuthu gikuhotekeka oro uguo kana hihi ni kiundu kingicoka kurituha macio mothe na maundu maratario ni ngathiti ya The Standard, ngathiti ya Daily Nation. No MPs ni maritie makoiga nima Sha Ndiraruta Wira nginya ingi riu ni mambiriirie kuga mutaratara uyu wa Sha ucenjio. Sha yarehirwo kuoya ithenya ria NHIF na ni twirie a Kenya na mathina abitha othe a githirikari nao mateuirie rwimbo magego-ini mao ni maturaga matwinagira rwimbo uria Sha iri njega uria Sha egunite andu uria Sha iraruta wira no riu MPs ona uru ni makinyite handu makambiriria kwaria na makoiga he haha maundu ti mega. MPs mekore mwana wa Naivasha na guku ni kuo maracemanitie na Harry Kimtai ni CEO wa Sha na manoria ciuria ciegi magece maria makoretwo makionania thiini wa mutaratara uyu wa Sha. MPs ni maroigite uria arwaru magana marathie thibitari makaga utungata makaga kurigitwo rimwe magacokithio micini undu wa mitambo gutwika ati ni igwire na marakinya handu maroiga ati Sha ni kirite a Kenya aingi ugwatini ni maroigire monio thibitari ciothe iria ciina agreement ya utungata thiini wa Sha na makorwo makiheo report ya mbere ya Sha mbere ya Sha itokite report iria yekitwo ya feasibility study ni maroigaga makorwo makionio report iyo. Sha yathondekirwo kana riari ithugunde ria President William Ruto. Miri Odhiambo na niaroiga chief ikirwo mageria-ini ma mieri 6 ati tucoke kwi NHIF yoneka Ndiraruta Wira no rio raririe biucara ruku ni MP witagwo Peter Salasia niaroigire Sha ni scam ni uici mutheri ni utunyani ni bati gukorwo ikiherio iteo biu na iteanio na kuu na aroiga arwaru a cancer na andu aria mena mathina ma higo othe nobu maroiga ni kwaga urigiti. MP wa Kasipul Kabondo witagwo Iva Obara na akoiga a Kenya no kiriro hindi ria marathie na mbere na gutinio mbeca nyingi muno cia Sha uririkane mundu wothe arenga gugikiro gia 2.75% especially andu aria makiri na payslip andu aria mandikitwo mawira aya ni mathina menamo. Obara aroiga athukumi no guthie marathie na mbere na guthinikana ni undu wa mbeca ciao kurengwo no mararengwo mbeca ni undu wa mutaratara wa ugima wa mwiri utari na uguni mutaratara utararuta wira. Anthony Kibagwendi nake ni aroiga abitha a ministry ya ugima wa mwiri othe ni maronekaga kai gutari undu maramenya wigi Sha ino na Kibagwendi aroiga ati ni ararorire na araringithania uguni wa NHIF ukoneka wi munene gukira uguni uria uraheanwo rungu rwa chief no ririkane NHIF ndiarutagwo mbeca nyingi ta iria irarutwo thiini wa mutaratara uyu witagwo wa chief. Hindi ya mucemanio uyu MPs ni maracemanitie uria urambete guthie kwi MPs ni chairman wa Sha na arorio ciuria arorio onanie maundu maria chief irugamireire aroiga ndoi aroiga ndari na information ya aroigire ndire na ndari icio ndire na uhoro ucio araigatwo ni MPs one chairman wa mutaratara wa ugima wa mwiri na aretetwo arorio tuonie maundu maria marugamirirwo ni mutaratara uria utongoragia aroiga ndioi. Hane wa MPs manoigiria ngamekwenda PS manoiga mekwenda CEO na hane harona kiria Sha riu kwaja aikore mari umirugamire matiramenya he thina ngiuka kurikia na maria megatheti-ini rucini ruru riu majaji ni moigite nima Chief Justice Martha Koome ni aracorerwo na ati mibango iria iho ni ya gutharikira na gukirira igoti ikaru rirenda gutwika ati ni riathinikanio. Kiama kia majaji ni makona kiama kiroiga ati ona ni gukoretwo na mikana ya kugera majaji ma Supreme Court gero gatheti no iga physical harm ati ni gukoretwo na mikana ya kugera majaji ma Supreme Court gero ati nginya Chief Justice Martha Koome ni akoretwo akiheo mikana teno ya kugerwo gero hihi no gwiko nikio ehereirio arageri maundu macio mothe ni maundu me gatheti no ndirenda kurikia itathomete rugano rwi haha gatheti no nega kwina wagagu munene muno
nä å horo wa gå coka gwa gä kundi kä anagera ngero må no gä ciå-inä kä a Mount Kenya gä kundi kä a må ngä kä no rä u ndeto ici nä irathå ka må no kana nä irathå kä re må no kå rä a mwena wa kä rä nyaga kå rä a må ingä å rathire å ranyita nyana kä igä rä ireragwo atä nä cia må ngä kä no racitemanga må ingä å roraga andå acio erä oho nyåmba må gwanja cia andå arä a mareciragä rä ria atä nä a gä kundi kä a må ngä kä nä iracinirwo na nä kå ratuä ka nä kå narä na mbara nditå må no må no må gå ndä-inä å rä a wä tagwo wa South Gariama andå aingä kå ratuä ka onao arä a mareragwo nä a må ngä kä o nä marahotire gwä thara no magä å ka gwä thara maratharire mena nguraro tondu nä maratharekeirwo nä kå ratuä ka atä må ngä kä taigana rĩmwe atä nä o marahobanäirio nä må ingä na marahå mbara njeketa uthi na må ingä å roiga atä ndågwä tä kä ria må ngä kä å coke na matigwä tä kä ra må ngä kä å korwo atä rä u nä wambä rä irie kana nä gå thiä na mbere na kwagagia andå må ngä kä å kå ratuä ka nä å retagia andå mbeca atä wä må rä mi na nä å rahå ra maä na nduthi ma å rä mi nduthi nä ä rä ätagwo mbombo atä nä å retagio mbeca na arä mi aingä magakinya handå nginya makaremwo nä maå ndå ma å rä mi tondå nä mambä rä irie gwä tio mbeca kä ngä nä kä å ndå kä ambä rä irie gå thå kana atä må ingä nä å kwä oya na wä yå mbe å thiä å rute andå erä o mahå no morage atä nä å ndå wa gwä tanio na må ngä kä gä kä nä kä å ndå gä a kä ha na hihi nä kä å ndå kä rä a kä racorwo hä ndä ä ra må ngä kä å racokio nä getha andå gä ciå-inä kä a Mount Kenya mambä rä rie gå kanä rä ra na hihi kå ragana o enyewe macio mothe nä maå ndå me ngathä ti-inä rå cinä rå